Itũra-inĩ rĩa City mwena wa Gathara-inĩ kaunti ya Nairobi nĩkuo tũracemania na Jane Mũndia, mũtumia ũrĩa ũcũngĩrĩirio kũgũra mũcibi wa kũmwĩkĩra ũrugarĩ kumana na thĩna wa gĩthũri ũrĩa waumanire na maĩ kwaraga nyũmba-inĩ yake o rĩrĩa kwaura kumana na mĩtaro ya maĩ ma gĩko ĩrĩa ĩkoragwo yonereirio mwena ũyũ. Tũikarĩte na thĩna mũru mũno wa mũtaro wa maĩ ma gĩko. Maĩ mau maumaga na gũkũ Hunters nĩmo monereirio makĩonererio mwena ũyũ. Na rĩu rĩrĩa mokĩte kwaca maingagĩra nginya nyũmba. Bedroom igĩrĩ ciakwa nĩ kũruta tũrutaga maĩ na iraĩ. Ona tũhoyaga Ngai ateithie matikae gũkinyĩrĩra kũingĩrĩra socket. Tũtigakĩhie nĩ thitima. Nĩ yaingĩrire mwĩrĩ. Rĩu ona mũngĩrora kĩmũcibi gĩkĩ nĩ ũrugarĩ gĩ thitima-inĩ. Thitima ĩho nĩ oni. Tondũ heho iyũrĩte gĩthũri nginya magũrũ. Jane hamwe na mũthuriwe Stephen Gĩthaiga matarĩirie matũrĩte matangĩkĩte nĩ thĩna ũyũ kwa ihinda iraya ũrĩa matarĩ mawonera kĩhonia amu ciĩranĩro iria meragĩrwo nĩ atongoria ao citirĩ ciahingio. Kerete gũthiĩ ituo nyingĩ mũno, nĩ thiĩte kwa NEMA, nĩ thiĩte kwa county government, nĩ thiĩte gwĩ chief, nĩ thiĩte kwa MCA na gũtirĩ ũteithio nyonete ona ũmwe. Na ona tiga rĩu arĩa mekuo ndagĩka ĩno MCA na MP arĩa mekuo ndagĩka ĩno, ndanjĩrĩirie ũndũ ũyũ na former MP John Njoroge na nĩoĩ issue ĩno na mũndũ wetagwo Mũirũrĩ warĩ MCA wa gũkũ mbere ya Samora, na nĩ twageririe kwaria ũhoro wa maĩ maya na gũtirĩ ũteithio matũheire ona ũmwe. Rĩu ngakĩhoya atĩrĩrĩ ngoria kaĩ ithuĩ tũrĩ aũ tondũ tugeretie kwanga na njĩra ciothe maĩ no maratũkora. Njoroge rĩrĩa arĩ MCA na nginya MP tũgĩkaĩra Mũirũrĩ nake ararĩ MCA ona ũcio no oĩ thĩna ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nginya ona Sivwa wĩ mwena ũyũ nĩoĩ nĩ thiĩte gwake na tũkaria nake. O makinya manini kuma gwake tũgacemania na ene nyũmba cia gũkomborithia mwena ũyũ arĩa matweretheire ũrĩa nyũmba ciao ciagaga akombori kumana na maĩ ma gĩko, thĩna ũrĩa maugĩte wokire rĩrĩa barabara ya mwena wa Hunters gũkũ Kasarani yakirwo kuona monereirio mwena ũyũ. Na kila mtu aweke hii sewage mahali inatakiwa, mahali ya sewage. Hata kupata wateja kwa hii manyumba iko chini hatuwezi pata, sababu huko chini kuna nuka, na hiyo imetuletea gharama mingi. Investment yetu tuliweka tupate pesa, lakini saa hii hakuna watu. Mĩtaro ĩno ĩkoragwo ĩgereirio nyũmba-inĩ cia gũkomborwo kũrĩa aikari matũtarĩirie ene mageragĩria gĩko kĩao kũu na ũguo kũmaiga ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Cioro cia andũ nĩcio ciũkaga gũkũ na cioka rĩrĩa mahingũrĩra tũtingĩkoma nĩ mũrukĩ, na maĩ maya ngĩkĩra haha niĩ nyunĩkĩte maita merĩ nĩkĩrondete na mũtirima ũyũ gũkũ guoko gũtirĩ na hinya nĩ kũgũa. Na gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mercy Gakuya ũrĩa wanjĩrĩirie tabarĩra cia gũthondeka mĩtaro ya gĩko kwaga kũmatiga na thutha nĩguo thĩna ũyũ ũkinye mũthia. Ndahoya na hinya mũno ambapo nũ ũngĩhota kũnduta thĩna-inĩ wa ndĩna guo rĩu ndagĩka ĩno, tondũ Madam Gakuya angĩũka anjarĩrie kana anjĩre nĩ akũhe solution, I will be a happy man. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV Wai-inĩ, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ.